Nĩ monanio ma mĩthako ĩtiganĩte ya arutwo a thukuru cia cekondarĩ rungu rwa tabarĩra ya Narrative 4 ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mathukuru-inĩ matiganĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 9. Muoroto arĩ gũthomithia arutwo njĩra cia kwĩyaria kũgerera mĩthako, ng'ano, gwata mĩcoro. And I just wanted to come here also to learn how to write narratives and to connect with other people, learning how to tell other people's stories in a way more, in a sensitive. It has changed me a lot. I can now see the world in a different point of view. Mental health is also a very key factor in this world today. A lot of people are doing all manner of crimes or rather misinterpretations just because of lack of proper mental health. Hĩndĩ ya monanio maya arutwo magĩtĩka gũcora maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ta njũragano iria airĩtu makoretwo magĩtũngio nyũmba-inĩ cia ũgendi kana Airbnb, kwambatĩra kwa mathogora ma maguta na wĩyathi mũingĩ ũrĩa bũrũri ũrabatara ikĩro-inĩ citiganĩte. Ishmael Bea ũrĩa nĩ mwandĩki wa mabuku akiuga atĩ arutwo mangĩbundithio maũndũ maya marĩ thukuru no meheranĩre na ngayũkano iria cirĩ kuo. Our hope is that if you reach young people early on, before they are compromised by the world or sort of divisions that exist now where everybody's kind of just hiding behind their own ideas and wars and finding anybody else who's not part of that as an enemy, the idea of sharing a story and building empathy is that you learn to walk in other people's shoes. Anyititemi makiuga uheani wa ng'ano oho ũrongoreirie kũruta arutwo aya kũiguĩra arĩa angĩ tha na njĩra ya gũthikĩrĩria maũndũ marĩa maragerera. Empathy has come not as a way to escape but as a way to make you be able to see another person's story, another person's point of view, and this has brought about healing in an age where adolescents, who are the majority who are participating, are trying to discover themselves, are trying to find their identity and their self-image. The disconnection of self, hope and others has been cut short by Narrative 4. Atabania a kĩũngano gĩkĩ makiuga atĩ kwĩyaria kũgerera njĩra cia ng'ano na mĩcoro gũbataire kũrehe ũrũmwe makĩria na kũgirĩrĩria njatũkano iria cikoragwo cikĩrĩmĩrwo nĩ andũ anini, makiuga atĩ tabarĩra ĩno ĩrĩ thĩinĩ wa mabũrũri matandatũ ma gĩtarũ kĩa Africa ta Nigeria, Kenya, Rwanda, Tanzania, Zambia na South Africa. And so stories are important because they can be used for two things. They can be used as a divider. They can be used by negative actors who would want to use it as a way to disconnect, to build people into silos. But we feel like it's better that stories are used to build communities. Stories are used to connect people, to create compassion, to create empathy. Ngiribotera Arutwo TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi.